Marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. You campaigned to employ these people, get them employment. You campaigned to lift these people, lift them. But don't borrow money from poor workers to fulfill your ambitions. Ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia aruti wĩra kũrũrũngana magĩthing'ĩrĩria mbunge mateanĩrie watho wa kĩgĩna. Wapeane list yote ya ile watu wanauza bangi kwa sababu wanawajua. Wapeane list ya ile wote wanapika pombe haramu, wale wote wanatumia license establishment kuuza sumu, wapatie nini hiyo list. Munini wa president gwathana kwanjĩrĩrio kwa mũngũrũrio wa kũhĩtana na endia a njohi ngananie gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley. Ni kweli Osman ameuawa, amefungwa mikono na amefunikwa uso na amewekelewa kwa kitanda akiwa na nguo zake zote na pia na viatu. Arĩmi a kahũa gĩthĩi-inĩ gĩa Kathurine gũtigwo na hathara nene thutha wa mĩici kũiya makonia 29 ma kahũa na kũraga mũrangĩri. Kũrĩ arĩa me gũkũ thĩiniĩ na nĩ kwendia marendia, na ũngĩrora hau thutha waku kwĩ mbĩrũ cibangĩtwo hau, no ũgũre hau. Rĩu haha tũrĩ haha nĩ ha gũthambia iratũ. Na nĩ tũgũgũtarĩria ciĩgiĩ thũgũrĩ na mĩtaratara ya wendia wa iratũ cia mĩtumba. Kana hihi we haria ukinyite muturire-ini waku hari mundu uri wa kunyita guoko kana agakuonereria gacira nigetha hihi mihinga iria acamanirie nayo ndugakorwo ugicamania nayo kana ukamiruga nigetha ugatuika mundu mwegega hau na hau kabere. Iyo niyo ndereti iria tugukorwo nayo muthenya wa umuthi tabarira-ini ya Ituge tukiaraniria na ndagitari Eunice Ndirangu uria wirutire muturire wake gukorwo akinyita mwana wa kairitu guoko na niwe murugamiriri wa kanjo ya atungati a arwaru bũrũri-inĩ na ningĩ nowe ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa arigitani kana rũhonge rwa gũthomithia atungati a arwaru thĩinĩ wa University ya Aga Khan. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thank you mũno nĩ kũnyitana ithuĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo hamwe na tabarĩra ya Ituge. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki na tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ, ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia aruti wĩra a mũingĩ ciugĩte nĩ igũcogera amemba acio mahũthĩre ũhoti ũrĩa mahetwo nĩ watho kũrutũrũra ambunge arĩa mekũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna. Atongoria a ngwatanĩro 15 marutĩte mũkana ũyũ thutha wa gũtabania mũrũrũngano kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi nginya ciikaro-inĩ cia mbunge ĩrĩ ta njĩra ya gũthing'ĩrĩria ambunge mateanĩrie mũbango ũyũ ũrĩa maugĩte ũrĩ na ũhoti wa gũthararia mathabu ma mĩcara yao. Wawerũ wa Nyambura no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Thabarĩ ya kũgitĩra kĩrĩa aruti a wĩra a thirikari mareta itharĩkĩra rĩa mĩcara yao kũhĩtũkĩra nyongerera ya maruta na magoti mendekithia-inĩ ma watho mwerũ wa kĩgĩna ĩkĩrĩtwo ũrugarĩ nĩ mũrũrũngano ũrĩa matabanĩtie makĩenda magitĩrwo nĩ ambunge arĩa mena kiugo kĩa mũico gĩa kũhĩtũkia mendekithia maya kana kũmagũithia. Tunaambia wabunge wetu, sikizeni ground, sikizeni ground. The ground is saying no. And to you Kenyans, specifically workers, this is a message to you. Be on the watch when this particular bill gets onto the floor of the House. Look at the way your local MP is going to do what? Yes. Then make a decision. In the unlikely event it goes through, the strike will be on the next day. Yes. And we want all public sector unions to be on the lookout. Yes. And let the strike be spontaneous. Yes. If we can be on strike for 1 month, Sakayo atashuka, na akikataa kushuka, tutang'oa miti. Mateta-inĩ marĩa maneanĩte mbunge-inĩ marang'ethanĩra na nyongerera ya igoti rĩa VAT ya betũrũ kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nginya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ mĩcara ĩkĩrĩte ciringi 500,000 na igoti rĩerũ kũrĩ marĩhi marĩa aruti a wĩra a thirikari maheagwo rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia wĩra. Tutaweka hiyo finance bill juu ya meza kama mgonjwa, na tukate upande upande, na ile upande chafu yote ipelekwe nje kama Shakahola. We are going to ensure that this finance bill 2023 does not see the light of the day. Hii haianguki, hii tunapitisha. Wabunge wako hapa na it is for the benefit of this. Hii haianguki, mimi ndio majority whip. Hii haianguki, so tuanze kuwakubali kwa sababu ni kitu mzuri for us. Haianguki, tafadhali, and that must be clear. Mũrũrũngano ũyũ ũgĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri no ĩthiĩte na mbere na kũngania mawoni ma mũingĩ mũthenya wa Jumatatũ ĩkĩaranĩria na ene nyũmba cia mohoro gatagatĩ-inĩ ga ikundi ingĩ. Ene nyũmba cia mohoro maroiga atĩ kuongererwo kwa magoti kumana na njĩra imwe iria mahũthagĩra gũthondeka mbeca nĩ ũndũ ũgũkunderia baita yao. Mamwe ma magoti marĩa maratetio nĩ ene nyũmba cia mohoro nĩ ma imenyithia cia njohi, ciũthi na ũthondeki wa ibindi cia nenda-inĩ. Ona kũrĩ o ũguo, kũrĩ na ikundi imwe ciranyita mbaru mendekithia maya ta ngwatanĩro ya athondeki a thimiti arĩa maroiga atĩ iruta rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ rĩa bata tondũ rĩcehũrĩire indo cia waki iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ magoti marĩa megũtigĩrĩra atĩ thogora wacio nĩ wacoka thĩ. Then we are actually creating opportunities for women and youth to invest in agro-processing, in value addition, and this then will spur the economy at from grassroots level upwards. Njĩra ĩrĩa thirikari ĩroiga atĩ noyo ya mũmwe harĩ gũcokia ũtonga wa bũrũri harĩa warĩ na hau kabere ĩgĩthiaga na mbere na gũtũngio mũng'ethanĩro, President William Ruto atigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũiganania mathabu ma gũcaĩrĩra mũkenya na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere o harĩa makaigananĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũngĩ na kũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ nĩwe Maina Njenga nĩ arĩkĩrĩirio na mbũndi ya ciringi 100,000 kana arĩhe mbeca baribari ciringi 50,000. Njenga akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Naikuru agũmĩirwo nĩ thitango 7 hamwe nacio arĩ kũnyitĩkana na matharaita mũgarũ wa watho, kũnyitĩkana na bangi na oho gũtongoria gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Kipkurui Kibelion, Maina Njenga nĩareganĩte na thitango ciothe 7 iria nĩ hamwe na gũkuruhanio na ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana, ciĩko cia wĩkinaĩ, gũkorwo arĩ na matharaita mũgarũ na watho hamwe na thitango ingĩ. Kũhetũkĩra mawakiri ake Martha Karua, Jeremia Kioni, Ndegwa Njirũ, George Wajakoya, Olele Cheche na Simon Mbugua, Njenga nĩahoete igoti rĩmũrekererie na mbũndi. Presented himself voluntarily to DCI Nairobi and today has presented himself to court voluntarily. Ihoya rĩrĩa rĩiguĩtwo nĩ igoti na arekererio na mbũndi ya ciringi 100,000 kana mbeca baribari ciringi 50,000. To a bond of 100,000 shillings or an alternative cash bail of 50,000 as the other co-accused. Oho Njenga nĩarutĩirwo mĩkana nĩ igoti kũrĩa athĩtwo ndakae kwaria mũingĩ-inĩ ona kana ceceni-inĩ cia ũmemerekia ndeto o ciothe ciĩgiĩ thitango ici. Oho ndakae kwaranĩria na aira a igoti kana gũthoga ũira na njĩra o yothe, kwaga ũguo mbũndi ĩno nĩ ĩgũkanjwo na aikio ngono na ahingĩrwo. That the accused shall in the pendency of this case never make any contact with any prosecution witnesses known to him in a manner that is likely to jeopardize the trial of this case. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 26 mweri wa 6. Cira ũyũ nĩ ũkũgucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene hamwe na kĩa atongoria Eugene Wamalwa na gavana wa tene wa Murang'a Mwangi wa Iria. Kiumia kĩhĩtũku Njenga nĩathiĩte gũcokia ciũria ofici-inĩ cia ũthuthuria wa wĩkinaĩ DCI kũrĩa aumagarĩtio nĩ gĩkundi kĩnene kĩa arũmĩrĩri ake arĩa marigĩrĩirie gũtitimũrwo nĩ borithi na ndogo ya kũruta maithori. Munini wa President Rigathi Gachagua na Minister wa Ũgitĩri Kithure Kindiki maugĩte kũrĩ na ũhoro wa gũcokereria gwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana na mehĩtĩte kũhĩtana nacio o rĩo. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabithaa anene a ũtongoria wa matũra kuma kaunti 10 kũng'ethanĩra na njohi ngananie rungu rwa mweri ũmwe. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria kuma Rift Valley mwena wa Naikuru, munini wa President nĩ orĩtie maabithaa aya a borithi kũhithũria endia a njohi ici icigo-inĩ ciao ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na wendia wa njohi ngananie matũũra-inĩ. Oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ikundi ngananie iria ireyũmba matũũra-inĩ. Mabibi na mabwana, naomba sote basi kusimama tunapomlaki mgeni wetu wa heshima. Gĩikaro-inĩ gĩa gũcokanĩrĩria na anyiti itemi igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ya kũũkia ũnyui, wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi ngananie mwena wa Naikuru, munini wa President Rigathi Gachagua, Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki na atongoria a gĩtarũ kĩa Rift Valley maiguanĩire kũnyitanĩra mbara-inĩ ya kũũkia ũnyui wa njohi ngananie ro hamwe na ndawa cia kũrebia. None of us has a problem with alcohol. But we have a problem with poison in the name of alcohol. That we have a problem. We have a big problem with poison put in bottles and sachets and described as alcohol. That we have a problem. None of us has a problem with licensed establishments. But we have a problem with licensed establishments selling poison as alcohol. We have a problem. Gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩrũmĩrĩire gĩa gatagatĩ ka bũrũri kĩa Rift Valley ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia kũringana na riboti ya NACADA, munini wa President athĩte maabithaa anene a wathani kuma kaunti-inĩ 14 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ marike matũũra-inĩ o rĩo na kũrutũrũra arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno thikũ 30 itatirũkĩte. Our county commissioners, our DCC, muende muite machifu wenu mukubaliane, wapeane list yote ya ile watu wanauza bangi kwa sababu wanawajua. Wapeane listi ya ile wote wanapika pombe haramu, wale wote wanatumia license establishment kuuza sumu, wapatie nyinyi hiyo list. Wewe uita kamati yako ufanye kazi. Hiyo watu washikwe wapelekwe kotini. Your support and leadership will go a long way in helping us get rid of this problem. That is one of the major cancers eating into our society. Mwena-inĩ wake Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩ ekĩrĩire ũritũ mũkana wa kũhĩtana na arĩa marĩ na itanya rĩa gũcokereria ikundi njĩkĩrĩre mũkana bũrũri-inĩ. The revival of those gangs cannot and will not be allowed. It is not possible. That particular gang we saw in DCI there is responsible for murder, rape, defilement, extortion, beheading people, doing crazy things that I cannot mention to our women. We must say no to political and other leaders who are inciting violence and discrediting and defiling the facilities that symbolize order and civility in our country. Ũtongoria wa matũũra wathĩtwo gũikara ũrĩ ritho na kumbũrania njama o ciothe iria ingĩkorwo ithugundĩtwo kwagagia mũingĩ na njĩra o yothe kũhũthĩra ikundi ici. And I want to direct all officers involved in this crackdown not to use the excuse of this fight to harass, intimidate, extort money from legitimate traders and business people. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Meru mũrangĩri ũmwe nĩ akoretwo oragĩtwo na ngunia 29 cia kahũa ka grade A ikaiyo gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩoĩkaine ta Kathurine Mwena wa Imenti ya Rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Meru. Tharĩkĩra ya wĩici ũyũ ĩhanĩkĩte rĩrĩ mũnini wa president erĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na arĩmi a kahũa mwena ũcio, arĩmi makĩmũũria gũtigĩrĩra atĩ makinya marũmu nĩmatacũkio nĩguo kũgitĩra ũici wa kahũa ũrĩa wakĩrĩirie mwena ũcio. Aikari a Kathuri-inĩ Imenti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru matũngirwo nĩ kĩmako kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ rĩrĩa matũngirwo nĩ gĩkuũ kĩa mũrangĩri wa gĩthĩi gĩa Kathuri-inĩ ũrĩa ũrahobanĩrio na kũũragwo nĩ eki-naĩ na ngonia 29 cia kahũa ka grade A kaiywo. Cibũ wa itũũra rĩrĩ augĩte makorete ngobia na kahiũ karĩa karekũĩrwo kũhũthĩka gũtabania ngero ĩno na nĩ gũteithĩrĩria maabitha a borithi kwambĩka ũthuthuria makĩria magĩethana na ekũĩrwo. Waliweza kuiba kahawa ambayo ilikuwa tayari. Kulingana na chairman, ngunia 29 zilienda zenye zilikuwa store, na jambo la kusitikisha sana ni kwamba hata waliweza kuua watchman. Tulitembea mahali hapo tukakuta ni kweli watchman ameuawa, amefungwa mikono na amefunikwa uso na amewekelewa kwa kitanda akiwa na nguo zake zote na pia na viatu. Wenye wamefanya hiyo kitendo ni kama wameacha kisu, panga ambayo walikuwa wanatumia kukatakata hiyo mangunia, na pia kuna kofia inaonekana hapo. Arĩmi macakaĩte gwakĩrĩria gwa ciĩko cia kũiywo kahũa ithĩi-inĩ na mĩciĩ-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩramauna guoko na hau makoria mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gũkanarĩrĩria na kinyi mĩtaratara ya kũgitĩra thithino ya arĩmi kũgerera kahũa karĩa kaigĩtwo thito-inĩ. Wakulima wamerudi kwa masamba kulima kahawa, lakini mambo kama hii ikiendelea, unajua watavujika moyo na hii kilimo itaharibika. Kwa hivyo tunaomba serikali itupe security ya kulinda hii factory. Tuwekwe mataa, tuwekewe kamera, juu watchman akiandikwa na uawa. Sasa tuwekewe na serikali security ya kutosha ili inaangaliwa na kila mtu. Naomba tu. Munini wa president atanyĩtwo gũkanagĩa na kĩgomano na arĩmi a kahũa kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Na rĩu tũthiĩ kũrĩ riboti ĩgiĩ wendia wa iratũ mwena wa Gĩkomba. Thoko ya iratũ Gĩkomba nĩ ĩmwe ya thũgũrĩ iria ikoragwo ciandĩkĩte onjoria arĩa aingĩ thoko-inĩ ĩyo, amu kĩratũ kĩngĩgakinyĩra mũgũri gĩkoragwo kĩgereire moko-inĩ ma broker mwene mbĩrũ, mũgũri ũrĩa ũcokaga agacithambia na agacitwara thoko-inĩ itiganĩte kũrĩa ciendagio kũndũ gũtiganĩte. Mwandĩki witũ wa mohoro Kenta Njenga wa Wambui atinda thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ aharĩirie riboti ĩgiĩ kũrĩa iratũ cia mĩtumba igeragĩra mbere ya ikinyĩire mũgũri. Thoko ya Gĩkomba mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũndũ wĩ hinya kwaga gũcemania na kuona matitikĩte mbĩrũ ya iratũ, na kaingĩ andũ aya matiĩraga mũndũ ehere mahĩtũke, maragia na ihũni. Amwe ao makoragwo matwarĩire iratũ icio athambia iratũ. Arĩa matambũrĩkĩte na gũthambia kĩratũ gĩa mũtumba o nginyagia gĩkahana ta gĩ kĩerũ. Naamkanga kitu saa 10 nakuja huku Gikomba. Tunakujanga hapa kugoja viatu, sisi tunakujanga kuosha. Rĩu ta haha nyitĩte kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩa Jordan, na kĩratũ gĩkĩ nĩgetha gĩkinye haha gũthambia gĩkorwo kĩrehetwo na mbĩrũ, cirehagwo na rori, cirehagwo na turera na cikakinyio gũkũ Gĩkomba. Na ciakinywo gũkũ Gĩkomba na bei nĩ tofauti kũringana na ũrĩa kĩratũ kĩhana, na gĩakinywo haha he arĩa mendaga gũthambia nĩgetha kĩarĩkia gũthambia gĩkorwo kĩagĩrĩte, na rĩmwe nĩ ciũkaga cithũkĩte na cigakorwo cigĩthondekwo. Maugĩte wĩra wa gũthambia iratũ gũkũ wandĩkĩte magana ma andũ ethĩ, na kaingĩ wĩra wao ndũkuagwo na ũritũ, no kũrĩ endia a iratũ Aya nĩ andũ a bata thũgũrĩ-inĩ ĩno. Spray citũ ini to gĩũke no gĩũke ũgagĩbundithio ũgakĩmenya kĩrĩa kĩhana tondũ no ũke na kĩratũ ũkorwo ndũrathambia wega ũkumuthe ũru kana ũthũkie no no ũke ũrore ũrĩa kĩrathambio thikũ ta igĩrĩ wamenyera ũingĩre hau wĩra-inĩ. Thiri ya gũkumutha wega no gwĩtũma gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gwĩtũma ũgakumutha wega na kĩratũ gĩkagĩra. Moja ni 10, sasa ukiosha viatu 50 hiyo ni 500. O muthenya ndukwaga ciringi 700 kuma ũguo gũthambia. Kũringana na John Njuguna, wĩra ũyũ ũbataraga mũndũ wĩĩtĩkĩrĩte na wĩhotorete kũruta wĩra amu kwambĩrĩria no ciringi 300, 2 ma ndoo, 50 ya buraciĩ, kĩbaũ gĩa thabuni, 30 cia thabuni wa mũtutu na ihiga rĩa gũkumutha iratũ. Ona 500 matirathira, matingĩthira. Rĩu ta niĩ ndĩ graduate wa economics and mathematics kuma 2012, ĩyo nĩ mĩaka 11 kuma graduate, ndĩ graduate wa Kabarak University na kumania na hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ mawĩra mũndũ applyaga na akaga. Wahota gũkorwo andũ aingĩ mũno me mĩciĩ na mahota gũkorwo nĩ mathomete makarigwo kũrĩa magũthiĩ, no niĩ ndĩrenda kũma encourage one thing atĩ metũme onokorwo nĩ ũthomete wĩtũme. Rĩu ta nani no kĩratũ ndĩrathambia na tũgĩciendagia tũngĩeterera atĩ thirikari ĩthondekage maũndũ maũndũ akorwo nake akorwo na handũ enyitĩrĩire. No ona thengia wa maya mothe arĩa mendagia iratũ ici na mbĩrũ augĩte wĩra ũyũ nĩ ũthiĩte thĩ kumana na thogora wa igũrũ wa mbĩrũ kuma nja wa bũrũri. Mĩaka ta 3 mĩthiru nĩguo okaga mĩrigo mĩega biũ na wenderio ite 5 ite 3 ũgakora iratũ icio nĩ ũraruta iratũ cia kuma 8,000 mũrigo ũcio wahota gũcoka, no rĩu iratũ ciroka nginya 10,000. Ũkagĩa hathara tondũ no ũhingũre mũrigo wage iratũ cia bei ũgũcine mbeca ona 3,000 na ũkire gũthũkũma ũgakora ndũrĩ kĩndũ wainũkĩria ciana. Maugĩte iratũ ici ciendeirwo thogora amu wĩ thĩ ũkĩringithanio na wa iratũ njerũ. Agũri ao aingĩ makiuga nĩ andũ ethĩ arĩa mendaga iratũ iria iratigia no matikinyĩte thogora. Thũgũrĩ ya iratũ gũkũ thoko ya Gĩkomba ĩkoragwo yandĩkĩte makiri ma onjoria. Amwe ao nĩ anake aya arĩa marathiĩ na mbere na gũthambia iratũ no maugĩte kĩremithia kĩao kĩnene nĩ mbĩrũ iria irakorwo igĩũka gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ikĩro nĩ ithiĩte thĩ gũkũ makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia thũgũrĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Gĩkomba mwena wa iratũ, citagwo Njenga Wambui. Thengi mũno Njenga na riboti ĩyo ĩgiĩ thabarĩ ya iratũ cia mũtumba, thabarĩ ĩrĩa igeragĩra. Na mohoro-inĩ ma thaa 1 njugire arĩa twĩkĩraga iratũ cia mũtumba ndinaigua waria. Na ũthiĩte na mbere na kwĩrora mohoro ma Inooro thaa 3 gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe tũikĩrie o hanini tu no nĩ tũracokereria. Na tũgĩcokereria andũ ethĩ kwamũkĩra gĩthomo kĩgiĩ ũguni wa ũrĩmi wa kahũa Nyĩrĩ. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers or even matters child protection? Watch Know Your Right and empower yourself with legal advice on different fields only on viewsasa.com. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warrant ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Anjia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika. Tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera, nakio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya. Ni wiharirie kuhimbiria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime. Dhahabu Land Limited mena project njerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate iria ĩrĩ mwena wa Goveti. Ũrenderio na cash offer ya ciringi 250,000. Ũkĩrĩha na installments ũraigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000. Balance ũkarĩha o kahora kahora. Buku buloti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177 na no cere wabici citũ Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Thĩna ũrĩa mũnene wa nyanya twĩtaga tuta absoluta. Kau nĩ gatambi karĩa karĩ ũgwati mũnene mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga ũrugarĩ. Macini ici nĩ ithuĩ tũthondekete nĩ thĩna ũrĩa twakoragwo twĩ naguo tondũ indo ici ciothe ũigua tũgĩkwĩra twathondekaga na moko ndũngĩhota gũthiĩ gũkoma. Ndingĩtĩkĩra Prithvi amũhikie tondũ niĩ ndĩmwendete mũno na Prithvi nĩ wakwa wakwa. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. President William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa gĩtarũ kĩa Afrika kũgĩa na ũhũthĩri wa mbeca imwe matekũingĩrĩra dola nĩguo kũhũra njeki ikĩro cia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mabũrũri matanyihĩire 30 ma Afrika mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi gĩkĩrongoreria ũiguano wa mabũrũri macio na njĩra ya kwarahũra wonjoria. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitĩte ũgeni mabũrũri makĩria ma 30 kuma gĩtarũ kĩa Afrika kĩgomano-inĩ gĩa thikũ 3 kĩa mĩario ya ũiguano wa kũnyitithania mabũrũri macio harĩ maũndũ ma kwarahũra wonjoria na ũtonga wa mabũrũri ma Afrika. President William Ruto na mũrunawe wa Comoros Azaria Sumani marĩ ageni a gĩtĩo kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa Ruto ambĩrĩirie na gũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa ageni aya kũingĩra na marũa ma visa, akiuga Kenya nĩ mũciĩ wa Mũafrika wothe na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mũico rĩa kũingĩra na visa. I want to promise you that that might be the last time you are looking for a visa to come to Kenya. Because of two reasons. Number one, because this is home, and number two, because we support wholeheartedly the ACFTA, and we must remove any impediments to the movement of people around our continent. Mabũrũri maya maiguithanĩirie kũnyitithania reri ĩrĩa ĩgũtuĩkania Afrika yothe nĩguo gũkuhĩhia njĩra cia wonjoria na ũgendi. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo gũkorwo ũkinyanĩire ihinda rĩa mĩaka 5. I encourage you to extend your deliberations into such possibilities as African shipping lines, dedicated cargo airlines, and a network of trans-Africa railway lines laid down by each country across its territory that connect seamlessly across our borders. We have cotton in the West. We have got a very vibrant financial services industry here in Kenya and in the region. How can we be able to take advantage of where our respective countries are good in this area and other countries that move in? Ruto endekithĩtie kũgĩe na mbeca ĩmwe ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, mabũrũri maya makĩrigĩrĩria kuonjorithia na dola. We are all struggling, and all our businessmen are struggling, and our traders are struggling to make payments for goods and services from one country to another because of differences in currencies. And in the middle of all this, we are all subjected to a dollar environment. Kenyans want to pay for Tanzanian goods in dollars. Tanzania wants to pay for DRC goods in dollars. Egypt wants to pay. Why are we bringing dollars in the middle of our trade? Oho president nĩ acoketie akarugũria monanio ma indo ngũrani iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe wa iria irehete kũgathĩrĩria kahũa na indo ingĩ kũgerera CC wa wonjoria Nancy Gĩcũng'wa. In Kiambu president nĩ aria ũhoro wa cottage industries mũno, na nĩcio twĩ mwena wa department ya trade tũrageria kũ make sure atĩ andũ aitũ nĩ moka hamwe na nĩ meka value addition. Kenya, Uganda, Ethiopia, Eritrea na Rwanda nĩ gatagatĩ ka mabũrũri marĩa mambĩtie kũnyitanĩra harĩ gũkuhĩhia thabarĩ cia ndege iria irĩkuagĩra mabũrũri-inĩ ma Afrika. Kenya ĩgĩthagania kĩgomano gĩa thikũ 3 kĩrĩa kĩrehete mabũrũri makĩria ya 30 kuma gĩtarũ kĩa Afrika. Maeranĩire atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩanjĩrĩria kĩa mabũrũri maya kũnyitana na makĩria kwĩyandandũra gwakinya nĩ wonjoria. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Thengi mũno Wanjikũ nĩ riboti ĩyo. Tũgakũria ũtũrekere nĩ kũhĩtania rĩtwa rĩa President William Ruto hau thĩ tũkwandĩkĩte nĩ mwonjoria John Njoroge, no nĩ President William Ruto. Tũgakũria ũtũrekere nĩ ihĩtia rĩu. Na tũgĩthiĩ na mbere, arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maraingĩra ũrĩmi-inĩ wa kahũa, andũ ethĩ a matũũra ma Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kahũa kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ ataaramu matiganĩte a thirikari. Ihinda-inĩ oro rĩu nao arĩmi nĩ manyitanĩte na kũrugũria kĩganda gĩa gũthondeka irio cia mahiũ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Martin Mũnene nĩ acerete mwena ũcio na agatũharĩria riboti ĩno. Andũ ethĩ kuma matũũra mothe ma Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magomanĩte haha kwamũkĩra gĩthomo kĩa mwanya kĩa ũrĩa mangĩhĩmbĩria na kũgacĩria ũrĩmi wa kahũa. Yuthi na mbeũ njĩthĩ nĩ yũrĩire maũndũ-inĩ maingĩ, maũndũ megiĩ njohi, maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia, no mangĩonio kaũndũ mangĩka megwatĩre kĩndũ gĩa gwĩkĩra mũhuko nĩ makũhota kũruta wĩra. Rĩu makendo o white collar jobs which are not available. MCA wa Kĩrĩmũkũyũ Mũrĩithi wa Ndagita augĩte aharĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kwĩna rũciũ rwa ũrĩmi wa kahũa itũũra-inĩ rĩake. Gĩthomo gĩkĩ kĩrathomithio nĩ Kalo Coffee Research Institute nĩguo mahote kũgĩa na gĩthomo kĩega gĩa gũthiĩ gũteithia arĩmi arĩa aingĩ mena mĩaka mĩingaingĩ kũmakĩra. Oho magĩthomithia nĩ magũkorwo magĩsapotwo magwo na kahũa kao nĩgetha matuĩke a gũthiĩ na mbere na kũrĩma onao. Na thengia wa gĩthomo nĩ marugũrĩtie natharĩ ya mbegũ cia kahũa kũrĩa andũ ethĩ aya marĩrutaga kahũa ga kũhanda handũ ha gũthiĩ kũraya gũgetha, na mũno rĩrĩ thirikari ĩrageria kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Tũkĩrora ũguo nĩ tũgũkorwo tũhũranĩte na ũhoro wa arĩmi aitũ gũkorwo mena mĩaka mĩingĩ na matarĩ na hinya, tũteithĩrĩrie yuthi moke maingĩre nĩgetha mamateithĩrĩrie, na ningĩ tũteithĩrĩrie kũmahe gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha production itũ yongerereke, tũgĩe na mawĩra thĩinĩ wa factory citũ. Na o itemi-inĩ rĩa kũgacĩria ũrĩmi matũũra-inĩ maya, arĩmi a mahiũ onao nĩ mahetwo handũ haha harĩa mahingũrĩte kĩganda gĩkĩ gĩa gũthondeka irio cia mahiũ mao. Koguo o ithuĩ no ithuĩ twandĩkire ciana citũ na arĩa na mbeũ njĩthĩ arĩa me technant akũhota gũthondeka wĩra ũcio. Arĩmi aya makĩgana makinya maya matacũkĩtie na kuga nĩ marona umithio wamo na kũria arĩmi angĩ kũnyitanĩra matũũra-inĩ mao nĩguo mang'ethanagĩre na moritũ ma ũrĩmi na gwetha ihonia marĩ hamwe. Na rĩu nĩ marahota kũruta irio njega na kwendia na bei njega kũrĩ arĩmi arĩa megũka. Tũmathiĩ na mbere na gũkĩra rĩu tondũ na right now ndingĩhoya mbeca cia gĩkundi, atumia aingĩ matirahoya mbeca kinya cia gũtwara mũtumia ũrĩa ũngĩ handũ. Rũciũ rwa ũrĩmi rũrĩ gĩthomo-inĩ kũrĩ arĩmi na arĩmi acio kũhota gwetha ihonia cia mathĩna mao o gũkũ matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩrĩkĩrĩ Mũkũyũ, Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Kũngĩ nakuo gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana kĩa andũ a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 25 na 35 meroragĩra ceceni ya Citizen TV, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana meroragĩra Inooro TV. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack ĩnyitanĩire na University ya Aga Khan na rũhonge rwa Media Features East Africa. Ũthuthuria ũyũ ũgayanĩtie andũ ethĩ maita merĩ kũringana na mĩaka yao, arĩa metagwo Generation Z arĩa maciarirwo gatagatĩ ka mwaka wa 1997 na 2012, na arĩa metagwo Millennials arĩa marĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 25 na 35. Ũthuthuria ũcio nĩ wa ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ meroragĩra ceceni itiganĩte cia mohoro cia TV na radio. Mwena wa TV, gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana kĩa andũ ethĩ meroragĩra ceceni ya Citizen TV, gĩcunjĩ kĩa 36 meroragĩra NTV, gĩcunjĩ kĩa 31 harĩ igana makerorera KTN News, gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana nao makerorera KTN Home, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana meroragĩra ceceni ya Inooro TV, na thutha ũcio gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana kĩa andũ ethĩ makerorera TV47, nayo Akili Kids ĩkĩrorerwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana kĩa andũ ethĩ. Ceceni ya Inooro TV noyo ceceni ĩrĩa ĩtamemerekagia na gĩthũngũ kana gĩthweri, ĩrĩ gatagatĩ ka namba 1 na 10 harĩ ceceni iria ciĩroragĩrwo nĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ. Mwena wa radio, gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana kĩa andũ ethĩ mathikagĩrĩria ceceni ya Citizen Radio, gĩcunjĩ gĩa 17 magathikĩrĩria ceceni ya Classic FM, gĩcunjĩ gĩa 15 magathikĩrĩria Kiss FM, gĩcunjĩ gĩa 16 magathikĩrĩria NRG Radio, Hot 96 ĩgathikĩrĩrio nĩ gĩcunjĩ gĩa 13, Milele FM na ĩrũmĩrĩire na gĩcunjĩ gĩa 12, Homeboys Radio ĩgathikĩrĩrio nĩ gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana, Inooro FM ĩgathikĩrĩrio nĩ gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana kĩa andũ ethĩ, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Kameme FM na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana. Imwe cia itũmi iria itũmaga andũ ethĩ mathikĩrĩrie radio na kwĩrorera TV nĩ kwamũkĩra gĩthomo na gũcanjamũrwo, ũma wa mohoro marĩa mamemerekagio, kũmenya marĩa marahanĩka, ceceni cia radio na TV gũkorwo na memerekia makinyanĩirie ikĩro, mohoro maranyitĩka no hũthũ gatagatĩ ga itũmi ingĩ. Ona kũhana oro ũguo, gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana kĩa andũ ethĩ mamũkagĩra mohoro na tabarĩra cia kũmacanjamũra kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũkĩringithania na gĩcunjĩ kĩa 32 arĩa mamũkagĩra mohoro na tabarĩra cia kũmacanjamũra kuma ceceni-inĩ itiganĩte cia TV, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana gĩthikagĩrĩria mohoro na nyĩmbo cia radio. Ũguo nĩ kuga andũ ethĩ makenagio nĩ maũndũ marĩa marĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũkĩringithania na TV na radio. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya riboti-inĩ ĩyo nĩwona ceceni ya Inooro TV ĩrĩ harĩ ceceni iria cia top 10, noyo tu ceceni ya ũmemerekia wa Gĩkũyũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, Minista wa Kĩgĩna Njũgũna Ndung'u nĩ atanyĩtwo gũgacemania bajeti ya mahũthĩro ma thirikari ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 mwaka wa 2024 tarĩki 15 mweri ũkĩte, ĩrĩa yongererekete na ciringi birioni 251 ĩkĩringithanio na bajeti ya mwaka wa kĩgĩna ya mwaka wa 2022 mwaka wa 2023 na gũkinyia tririoni 3.6. Gũkĩrĩ ũguo, mwandĩki witũ wa mohoro Wanjiru wa Meta nĩ athathaũrĩte ithabu rĩa bajeti ĩno na akaharĩria riboti ĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi tririoni 3.6 kĩgayanĩtio kũrĩ honge itiganĩte. Mendekithia ma bajeti ya bũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 2024 nĩ ciringi tiririoni 3.6. Ĩno ĩrĩ bajeti ya mbere rungu rwa wathani wa President William Ruto. Thirikari ĩtanyĩte kũrũgamĩrĩra bajeti ĩno na ciringi tiririoni 2.89, ũndũ ũrĩa yugĩte ũgũkinyanĩrio nĩ ũngania wa magoti, rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rũkĩheo kĩbarũa gĩa kũngania magoti ma mũigana wa ciringi tiririoni 3 kuma tiririoni 2 marĩa yonganĩtie mwaka wa kĩgĩna wa 2022 na 2023, na nĩguo kũihũria ihoro rĩrĩa rĩtigaru rĩa ciringi birioni 720.1. Thirikari ĩtanyĩte gũkomba ciringi birioni 198.6 kuma nja ya bũrũri na ciringi birioni 521.5 kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Gwakinya harĩ ngayano, rũhonge rwa thirikari nene rũgairwo ciringi tiririoni 2.1, mbunge ĩkagaĩrwo ciringi birioni 40, rũhonge rwa ũcirithania rũkagaĩrwo ciringi birioni 22.9, nacio thirikari cia kaunti ithukĩirwo ciringi birioni 385. Harĩ gũkinyanĩria mũbango wayo wa kwambatĩria wonjoria kuma thĩ kwambata, ministry cia ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba nĩcio irĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũgai wa bajeti. Ministry ya ũrĩmi ĩkĩgaĩrwo ciringi birioni 75.6, nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgaĩrwo ciringi birioni 154, gũkũ ministry ya waki wa manyũmba ĩkĩgaĩrwo ciringi birioni 25.4. Ministry ya gĩthomo nayo ĩhetwo ciringi birioni 597.2, gũkũ rũhonge rwa ũgitĩri rũkĩheo ciringi birioni 219.2, nayo mĩako ya barabara na ndaraca ĩgaĩirwo ciringi birioni 162.62. Rũhonge rwa NGCDF naruo rũthukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 53 kuma ciringi birioni 44 kĩrĩa gĩathukĩirwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022 2023. Thirikari ĩgĩtanya kũgaya kĩgĩna gĩkĩ icigo-inĩ 290 cia ũmbunge, o gĩcigo gĩkĩamũkĩra gatagatĩ ga ciringi mirioni 20 na mirioni 30. Ithabu rĩa bajeti ĩno ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 2024 rĩtanyĩtwo gũgatemanio tarĩki 15 mweri ũkĩte kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u agĩtemania bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 2024, matũ mothe magũkorwo mategetwo nĩguo kũmenya ũrĩa thirikari ĩkũrũgamĩrĩra bajeti ya ciringi tiririoni 3.6, o rĩrĩ ngirabu ya thogora wa mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Wanjiru Meta wa Sharei, Inoro TV, ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũraranĩria na ndagĩtarĩ Eunice Ndirango ciĩgiĩ bata wa kũnyita mwana wa kairĩtu guoko. Njĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ kuma Maonalat Limited. Njĩtagwo Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited. Zakaria Kariuki Ndirangu mwene kambuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Driven Group. Fred Kahura, Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Njĩtagwo Engineer Waweru, Director, Think Real Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring